Thutha wa ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ gwakĩrĩria kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ mũhaka-inĩ wa Narok na Naikuru, rĩu thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ athanĩte maabithaa makĩria ya ũgitĩri matũmwo mwena ũcio igeria-inĩ rĩa kũhoreria ngũĩ ici. We have actually moved additional troops and additional security personnel to the mount. And the instructions to the security personnel there are as follows. They act decisively and firmly without fear or favor. In addition to the people who were arrested last night, the 7 of them and so on, we would like to make more arrests. Matiang'i ũrĩa ũkwaragia arĩ mwena wa Embu augire no mũhaka watho ũng'ethanĩre na arĩa othe maratwarithia ngahĩha ici gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ ateti arĩa mararĩha mũingĩ gũthagania ngũĩ ici. Sisi si wajinga sana. This thing is being supported by some people. And the law will face them regardless of their status in this society. Si nini umeona mambo inatendeka nchi? Kuna mtu ambaye anasema hawezi kushikwa. Awe nani, awe governor, awe senator, member of parliament. Matiang'i oho nĩongereire kuuga atĩ nĩ marathagania mũcemanio gatagatĩ ga atongoria nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa maracũngĩrĩria ngucanio ĩno. Maya magĩthiaga na mbere ekwĩrwo kenda nĩ marĩkĩtie gũikio ngono gũkĩrĩkana marahũthĩrwo nĩ ateti gũtwarithia ngahĩha ici. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa gavana wa Naikuru Eric Korir hamwe na ndundu ya athuri kuma gĩcigo kĩu nĩ morĩtie maabithaa a borithi kũng'ethanĩra na arĩa othe marakuruhanio na ngũĩ ici. Tunasema I think hii shida lazima ishe kwa sababu we want now as a government to find the real root cause. Tunataka tutafute ni kinini kiini kabisa ya hii shida alafu itatuliwe na pia nyinyi mkae kama wananchi wengine. Na ninaomba wamama wanaopiga nduru wenye wako na mishale, tafadhali na waomba tuache serikali ifanye kazi yake. Maya mothe mahanĩkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa thirikari kũgathĩka mũkana wa kwaga kuma nja thinacara cia kĩroko nginyanagia hwainĩ. The same restriction of movement that we did on the two sides, that is Narok South and on the Nakuru side, will still apply here. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.